uria besha cicenjanagio taruga koroka igwa ati andu mathuku maga besha kugerera computer ini ukamenya ati dola ya America tha ici ima besha ciganona Japanese yen ima besha ciganona ukamenya uria ungithukuma na ni kuni guthukumagwo itanga nyingi ciehithite kuni ko bia ire na ningwiraga ni ndona mweke wothe wao njire ndire kurehagira ataramu a maundu ta macio nigetha ugathoma maundu maingi uria ngionjorithia no korwo wina besha uhithite handu andu ramenya nikio ngeka nacio umuthi ni tuguthomithia uria ngithondeka besha kugerera ucenjania wa besha icio cia ja wa bururi ciringi ya Kenya ndire yatikirio kuingira hau ndire yatarwo ta gikiro kia besha ile tugiga citagwo hard currency kana besha ile cingirwo cie na hinya munene muno ru besha ile ukaingi ihũthĩkaga ni British pound andũ ya kuria aria me kuria ruraya na mukiria Ngeretha ni maramenya mamitaga bao bao ni imwe yacio igenge ni dola ya America ondo mwe na ta Japanese yen ona igenyi macio mothe nitukumenya muthenya wa muthenya tukumenya ginya watho mwerũ rahitukirio wigie kuramata uria besha icenjanagio guku bururi-ini na ni watho onjoria acio makoretwo magikirira na thutha kuhitukio ni kina kiramagia wikorwo na kiuria kana woni kigie uria ngionjorithia maundu-ini macio mothe anjia gututumira namba itu SMS 22488 kana thie Facebook page yakwa Njoroge wa Gereji unjurie kiuria gothe kigie uhoro ucio wa ucenjania wa besha ekathite mugani witu uria niwe ugukorwo agitutereba ndereti-ini kia muthenya wa muthi etagwo Charles Njuguna. Charles Njuguna wi mwega? Ndi mwega muno. Uhoro waku? Kwega biũ. Ni mundu gwe Njuguna kwanyu niku? Mwitu ni muguga. Handu hetagwo Kiamba. Kiamba. O ni kuri Kiamba gitigana njui haha. Kuri Kiamba gitigana hapa Inange. Kuri Kiamba ya muguga. Na ndungataga hau kanitha we hau wetagwo Ensign Ministries. Na no ni director wa cukuru wetagwo Royal Institute of Business. Na ni amuthomithagia nginya andu uhoro ucio wako menya uhoro wa uhoro wa gucenjania wa besha ni forex trading. Ito forex trading. Nere bia? Bia nyingi muno. Hari andu aria moe kunjorithia besha. Bakuthera hard currency icio wa gweta internationally. Aria moe wira ucio besha ni magire. Na muthe no mathi na mbere na kugia. Tondu ndure limited kunjoria bia. Ati ciringi ya Kenya tu uticiringi ya Kenya ronjorithia hard currency ta dollar, euro, bao yoreta bao the British pound kore Japanese yen. Those are the hard currencies. Icio nicio currency ya the nyima yo nicio hard na nicio cie faida na wewe rocio bia ni ukugia faida yo kagira ku kana mundu agia faida atia no nyende gugutwara kajani ona ni gende ndatobeto minene kajani nigetha mundu mweroreri haria rero ri agie na idea wiro uri uthiaga turu muthi ugithie marigitire uthia marigiti we muonjoria ugathi ukagura waru makonia meri wagura waru makonia meri ri ugacoka ugakombora handu kametha ukaiga waru ciaku hau ndio kiambagia guciendia mwoka mundu akagura waru na karatathi agathie uria ungi agoka akagura agathie wonjoria uyu tuguthomithagia software etagwo MT4 ni software iheanagwo ni kambuni cia brokerage na ciikuo nyingi internationally heci ho cietagwo FX Pro ni kuri cietagwo Xness na no guthie ukaload mbeca ciaku platform-ini iyo ukaheo handu tari kametha ukagura mbeca ciaku ru wendagiria hau oria mundu areka uria we marigiti uria areka warikia kwendia hwaini we marigiti ri ngindo gicoka ukariha kametha kau ru haho heagwo space no heagwo ni brokerage firm iyo ya MT4 ukagura dola ciaku ukagura Japanese yen yaku ugacoka ukambia kwendia no platform ino tigakanya kanini to ni hado kobolithitio esendi ya kugura na kwendia no ta marigiti no ru haha uragura na kwendia internationally no ndu uraweka wothe computer ine yaku ukagura dola ukamenya riria wagirwo ni kwendia kira tuguthomithagia muno ni kumenya riria wagirwo ni kwendia kiria wagura twabe tukihoro wa guthoma guthoma mundu guthoma kahinda kaigana atia na ni mbeca cigana uthomaga tuna program igiri tuna crash program ile ya mweri umwe na tuna program ya mieri 3 ile ni full course mweri umwe ni 25 mieri 3 ni 75 guthoma githomo gikio kira tuthomithagia South Africa ni 800 na hedio ndutete tigiti wa ndege na accommodation ivyo twina Rington he turambiriirie twina mwaka mweru na nuthu kumenya twambirie cukuru uyu wa Royo na riria mundu oka guthoma githomo kiria turaguthomithia twina mabuku twandikite mabuku 6 twina module 1
module 2 module 3 module 4 module 5 na module 6 mavuko mo main print ila ishi as we speak tuna curriculum to develop ile na ministry ila ishi ila dina beres na wekwati na very soon neto ko release on ministry to do mo to da do mo ni adode to gora da ishi ile ni mari ila di online maudo mo da ni online riu yoko ta ko na biashara ku online o trade online na biashara ku kashiruta siko ka street go ka begi yaku riu ria tora tu guthomithia mweri umwe ni mundu enda gwithomera aikare mucie thondekere mbeca no gokagera rucini ugekera laptop yaku oni kana computer yaku oni ukambia gutrade kugigatuka riu kira tuguthomithagia muno wambe umenye uhoro wa mbeca kana uhoro wa economy ugaidagwo ni news ni maundu maya ma habari taici murehagira goko ate habari taici tumuthomithagia ona habari taici murehaga goko ri iria mututhomithagia ni cio determine goria mbeca iguthie ogeri kana hindi akora na uhoro wa Supreme Court diria watu ikire githurano kia uhuru wa mugai wa Kenya ni Kenali Fayori wathire atia Nairobi Stock Exchange gutwikaga ya luzire mabilioni ma mbeca that same day tondu hari ni thioka ya affect markets na mbeca ya Kenya na yeka atia koguo ndaigira biashara ino ri na control oigira biashara ino na control na nikio turaguthomithia uhoro wa study news ona maundu maingi tuguthomithia ni uhoro wa kumenya news ria irathi togeri kana ria kwa ina githurano hindi ya America Trump akiingira dola ni yambire kugwa githurano gia tangatho githigwa ona Britain uria kurathi ri siasa niguo mbeca thiaga ugita hindi kurai na kihuhokanio kana tukwiki Japan immediately athi kwikio yoka mbeca ya Japan na niyo Japanese yen no kugwa yaguire riu twiguthomithia go study uhoro wa uria habari irathi uria news irathi thiini ira bũrũri ũhana na uria thi irathi tondu mbeca ikontrolagwo no uria thire katia irathi thai ciringi ya Kenya ti njega muno ni undu uria kurathi bũrũri-inĩ mirurungano na ki ura mundu uikarite ariga ciringi ga Kenya teithio gwate teithio ndangota gukonjorithia thai ci tora ngiona mbeca koguo tuguthomithagia uhoro wa news na guthomithia software wamenya software ya MT4 ria operataga na wamenya news ria ithiaga ukamenya ha kugurira na ha kwende ndeuria atiri taruhe kambuni ngirokite iratunya andu aingi muno andu maratembia mundu riu angihota kwimenyerera uria mbia ciake itekura kambuni ici ciukaga igatunya andu mbeca ri tariu guo ndakwira riu njiguaga yo mundu ekaga atiriri watumaga 100,000 kana ukamaikeria 100,000 na utumira ciemeri ni kuringanaga kuri o kambuni citako ina uigiriki mwega mundu okaga kuhenia tune mbeca tugune tuyiguthondeka tugucokeria mbeca ciganona we orania na mbeca no wagirwo ni ku find out kambuni yo ni ya mai kana tiama ukawara kambuni yo ya register bori iturite haha miaka igana kana iha kahinda kaigana atia he ina uigiriki uri kuria yumite ogo yumite ruraya registered ku yumite ogo ni aguko locally undu uyu reka thirikari niramenya record uriku undu uyu na nikio tugaga twetereire watho wa ku regulate forex bũrũri wa Kenya na fortunately watho ucio nirahĩtũkirio ni CMA ona we Kenya gazeti ya mwĩtũ ngiarora ni watho ni ona nigore twaririe ndona kwina maundu maingi muno maraukire megie watho uyu ati mundu arendwo nga milioni 50 watho uri uthiaga ri tondu kuona bengi ndiretha uheo license ya kuhingura bengi yaku watho udimandaga he mbeca wagĩrĩirwo ni ku deposit na Central Bank iyo niyo security ya mũraiya ati we ndagũtwarĩra ni ũkũnjigĩra milioni ciakwa 10 na ndakũnengera ngũithi ũnjigĩre ri thirikari ĩra guarantee atĩ bengi ĩno ndĩgacoka yũre na mbia ciakwa nayo thirikari ĩgakwĩra ehe mũndũ ũyũ ri nĩ registered na Central Bank bengi ĩyo nĩ registered na Central Bank na kuwa registered na Central Bank ri ina deposit yekete kundu kuriku uria gwetagwo Central Bank ndio mwigete ni ngiokereria igite kuria mukari wona ki riu ri undu wothe no ku risk nduri na guarantee ati ona bengi yo gire tiragwire bengi hindi ngiragwire na andu na mbeca ireka ati irora no igire mbeca ciaku kuna bengi yo ni yahingo ona muthenya ugikorwo bengi ngirayo hakuhi kuhingwo na
gukorwo ati ni hetwo license ri na ndeigete mbeca kuria ri guarantee ya ati mbeca ciaku itikora kana itigeka atia ndikoyo ati 100% tondu andu aingĩ nĩmatĩire mbeca na mabengi mau ona ũkĩũria thirikari atĩrĩrĩ nĩmoheire andũ a license no mbeca citũ nĩ irorire no he mbeca maigĩte na inyuĩ mbeca icio citũ no icio maigĩte na inyuĩ no ciume itũrĩhe tondũ nĩ akĩhingire rĩu agĩona agĩkorwo bengi agĩona kũiga mirioni 100 na deposit nĩ birioni 20 ona tigo ndingĩkĩrwo ona ngĩgĩta kũrĩha rĩu gwĩciria no ũndũ ũkĩgeragio ũgĩkwo atĩ gũkĩoneke mũndũ bengi ĩno rĩ ĩrakĩrecognizwo nĩ thirikari rĩu ona brokerage firm ici cira watho ũrahĩtũkirio atĩ brokerage firm no yũke na ĩtuĩke established kuri brokerage maita meri kuri rero no deposit milioni 30 na no deposit milioni 50 ukaheo license ati wewe na uigiriki waku ya biashara cia andu umatirindire no mahe faida at the end of the day koguo watho ndiko turetereire na ni mwega tondu urahitukirio ni wewe na ni brokerage firm ndiye ndahota ku establish brokerage firm ndina shukuru at the moment no time ya kinya ndakiona mbeca icio kana mundu ukitago partner nani hota kugia license iyo trader ndi nao ndina thomithĩtie ingĩ mũno ciana nyingĩ ithomete cia kanitha-inĩ youth na nĩmethondekagira mbeca rĩu nĩ gũka gũthomera wĩra ũcio tarũ ndehe ngiri 25 gũgunĩka nakĩ gũcoka ndute kwĩra gũcoka na ndingĩta kũiga brokerage to ndingĩta kũgĩa na farm yakwa ngũthiĩ wĩra atĩa wega wa forex rĩ ũgĩthoma forex wĩthomere no ũhote gwĩtĩrĩndĩra ũthome na ũgĩe na skill ya gũtrade na wagĩa na skill ya gũtrade no trade as little as $100 dola igana rimwe ciringi ngiri 10 icio ciringi ngiri 10 no igere no tware platform ine imwe uhe ukombore platform MT4 imwe weka mishita kwa FX Pro Korea XNES wige ngiri dola cia igana rimwe skill ya tuguthomithetie behavior no citwendagio muthenya na ciambie kwambata ndira mundu njui ora wĩrĩga gwĩkĩra dola igana rimwe na within 2 months na ngiri 200 platform ine tondu nĩ amenyaga nĩ arĩ na umenyo ũrĩa tũmũthomithĩtie akahota ku multiply mbeca icio ciake na mbeca ici multiplyaga o muthenya depending na ũrĩa kũrathiĩ na skill ĩrĩa wĩ nayo and how conversant you are na gũthikĩrĩria news na kũmenya ũrĩa ũgwĩka koguo you can trade as little as that no nĩ ũndũ wa watho ũrahĩtũkirio no ũthome wetereire gũcaria wĩra tondũ andũ arĩa mekũ establish brokerage firms ici rara license ni thirikari kuhĩtũkĩra CMA nĩ ũkuona kwĩ international brokerage firms cigoka bũrũri ũyũ na kũrĩ ona andũ local still mekũ establish brokerage firms na ũngĩ establish brokerage firm rĩ kĩndũ kĩa mbere ũrabatara nĩ staff mũndũ ũyũ gũtrade tondũ wa establish brokerage firm andũ makũrehere mbeca ciao ũcio njorithie ũmahe faida koguo ũranindi mũndũ ũcio ũronjorithia mũndũ ũcio ũronjorithia rĩ eko Doria tiriri faita yumaga ko taru mundu guthondeka faita atia taru ngigura dola igana rimwe cia America ri cikuhendia na gwika atia ukugura dola igana rimwe cia America uige platform ni yaku nitale ojiri ndaigirira mboga ciakwa ndaigirira mboga ciaku ndi tukwira ciringi 10 ndakambia kwendia kibao haya nituga dola muthiguria ciringi igana rĩa ithatũ na nĩgwathie dola ni ya haisha ri ndukendia ria haicite ukwenderia u o hau harĩ mundu ragura harĩ mundu rafatire ni dola iyo mundu kugura currency mundu gweka ni kugura nyingi mundu ni aguraga wetagwo no trade na pair o trade na currency igere no decide go trade na euro na Japanese yen au decide go trade na American dollar na kĩrĩa na pound ciĩkagwo trade go currency igere rĩu na currency igere ni ũkũhota gũciendia kurigana ria kurathie kana barara wona kuria ugure eni yokugura ukamenya ira cithi ukagura ugeterera cia haicokendia ta China nani gwaguthia gwa nande ngikuhuthagira ki China matikihuthagira batikire mbeca yao eni yo na currency ni cio hard ndĩraingĩra biũ currency ni cio hard andũ matirĩ ndamu na mbeca cia China mbeca iria tũrĩndaga mũno nĩ ya Japan it is equally very strong tondũ nĩ magũraga ngari nyingĩ ci Kenya cimĩte Japan Japan is a major market nĩ market nene mũno ona mbeca yao ĩ hinya mũno nĩko kũngĩ mũndũ agĩthiĩ kũrora ukĩhũthĩra euro rĩ kũnakũ euro
Bao, British pound, American dollar. Icio na yen icio cia Japan. Currency icio nyanisho the strongest. Oro thika ingira cio no cikoragwo kuo, tona ona radi ekuo. No trade na radi. It's not as strong. Then faida yo ne ungithondekana ta dollar. Taru ndira dollar igwete ri no umiaga muno. Dollar yagwa ri. No we ubigurite na ne yagwa ri. Urio no hathare kirio gwaku. Ucio kareterere igikure ringi. Ucokie faida. Ici cita hard currency tondu ni hota kwigitia mathangania mau mothe ni hota kwigitia ni kitire daga ni kihothaga na gutirindi abeje matri bara tauko uhoro wa kumenya ati kwina biashara nene muno ci online to mundu atigathi kugura float tuona ciringi ngiri na mugatengerera float in fact ya kurathie faita ya ino forex hana atio kirigithania na maundu na biashara icingi forex ri ye hakore ndebionete to your advantage tike dore terera tore ogithi kugura mugunda utina bia cyo kwetere aguri forex wabageria gutrade immediately ile wekera mbeca ciaku platform ini wabagia guthondeka faida hau na orio ra trade orio ra ikarabe ugitrendaga dogo ugenaga experience na wera wothe ni experience na kumenya tawe ndo rira yuria kiria nikigitumaga ona fengi wa maigira mbeca wa mahembeca ciaku no nginya makuhe either 8 to 10% per annum tondu maba bia ciaku ni monjorithagia monjorithagia ndego katigu niguo we na we ciaku ngire muno kunjorithia niki na to muhaka kunjorithia ria ndothe maronjorithia na mahinda ni macenjagia na ni mahinda mange macenjetie na ndaka na muno hindi ni njia kuigua president akiuga ni marongera fiber ya bururi uyu ni undu wa online business iria ciukite na online businesses ungirora tha ici andu aya maramenya online businesses kuratuika thikũ ici you work smart not hard online business yo kota kuinteract na mundu we haha we Kenya na mundu nge Brazil no nge America no ni mukuhura biashara nake wika ile roha ogo no gutaguka maundu maria maroka na udurera ukabe mweru hake ndoiga horo wa kumenya uria bururi thiothe regariura maundu maingi koguo ndaigirira mbeca ciakwa kungicoka guka kiundu rumutati wa bururi ta UK mahitania na munene wa mungethaniro kirita kiuguo cibeca ko ni ciora aca itingiora ni ugukorwo menyete tondu we wikaraga batumaku mategetwo uria kurathi na no urokuo na mbeca ciaku wage kwaga gutrade nginya undu cio wamba wike atia undu cio wehere yuhoro wa nyamu ici kwa bitcoin na ndu no icio bitcoin is part of the online game na ni currency online ida ici na ni ratuika very very popular ndio na mundu athondeka bia atia yo bitcoin ni nyamu yathondeka eno tigano na ici cianyu ede no tigano munene tondu very soon ni kumaji bitcoin ukahuthagira bitcoin na guthie platform ini gutrade to bitcoin no currency it's an online currency Doaminyita tikedo hard uranyito titabeca te iratathio uranyito ni online ho ni nyandike hau we na ona ni bea ciaku na ni hota kumitrade na ukamiiva na ukamiendia ona ukagura na kudu gwe the rorete and very soon na guku Kenya ni mukuona vengi moikia bia gutrade ginya na bitcoin cia ituke accepted ugakoragwo ginya na bitcoin ginya thimu-ini yaku ona ni guthi supermarket no rehe na bitcoin uthie veto ini wekire ngari yaku na bitcoin na aria marathie na bitcoin marathondeka mbeca nyingĩ mũno irakũra o mũthenya ta twĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa mũndũ akĩingĩra biacara-inĩ ĩno mĩeke ya gũkorwo no ĩha gũtiaga karĩa nĩme thĩ ng'ima no gũkora mũndũ arakwĩra rehe mbeca ciaku nguonjorithĩrie gũcokeria cigana ũna we no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence ya mundu cio arakwira uguo kana kambuni irakwira i handu hana rehe bia ciakwa rehe bia ciaku ndithie kuheaga percentage igana ona ndithie wagituma mbeca watuma kuruta Spain kana kuria kungi we no wagire no gwika due diligence umenye kana kambuni ino ine wigiririki ni wikaine na kuu thirikari ni MOA ni medical organization tondu rio ugigikono mbeca ciaku uko ina thina tondu wake cirikabira ku tarigigere milioni 1 wa forex ndika guna gara milioni 1 ni guarantee mbeca cigana ni ndugire gato ni thie ndabia gutirindira andu ni ndi guthomithia ndirathomithia no ungehota gukorwo wina kumenya aria matirindagira mundu ta FX Pro icio kambuni icio cia brokerage ni maheanaga percentage
no ni ana milioni imwe makolento kwa 20% pa month ya milioni yaku iyo tigiri magana meri bado na kabuni genge kwa nego kwa ngiri magana maigana matatu 30% na o mweli ukona gabeisho no atumiru o mweli no atumiru besa icio kadara shiriria mwiroreri araturia kuma kugerera mitambo itu ya Facebook o domwe na kugerera namba itu SMS ya 2488 ndamenya ndio mena shiria nyingi muno ne wakoro wasariro horo wa digital currency ne Bitcoin na cryptocurrency ne sio online currencies iyo ndio twaria sio cryptocurrencies sio cryptocurrency Bitcoin ndio kaganda cryptocurrencies no twaria ngwaru besa ndio twaria besa cia online haya guthoma mudo gyo kona githomo level ko ya githomo nigetha thome horo wa forex mudo reketie form 4 akanyita siri no athome ka forex akanyita si no athome forex tondu ni kumenya kurora mathabu ni kumenya horo wa muno na ni horo wa guthoma software ni horo wa computer tondu ro cio wothe computer ini mundu ina capacity ya guthomithio software no athome haya mundu ngaroria kiria Benadora cia Zimbabwe icio hego nĩ cingemuteithia rajira etagapia ni waithira kuma Dadora na Benadora cia Zimbabwe 10,000 ikicenjia ko taicio mundu agicenjia ko Dadora cia Zimbabwe goko no atware bendi no dora ya Zimbabwe ne athirire hinya muno ne athirire hinya na digiri kana muthu ecenjagia na dora ya Zimbabwe mwe nonga ta 10 ya Kenya ne hazara haya muruge kajira atiriri ta Syria pound niko ni Syria icio dukare star mura ikona besha na ciro ringi makona je maigete muho ko rigera muri mu aracera ngathi giko baragura gu arakora nginya corona icio ru mundu agire kumenya ati icio agire gucenjia ko icio ina besha ta icio no video fegi fegi ne ko advice wego forex mati gucenjeria forex wa bere tapire gutiga no agucenjeria Kenya beje make very clear hado ogethie tauri no na indo nyingi nyamu cia dikito forex bureau forex bureau ni hari othiaga ukaigira thiini ukagura dola na shilingi ya Kenya ukagura physically ukamane shilingi ya Kenya magakone dola kana magakone pound kana magakone Japanese yen le party yayo no forex trading do hadora ora hutania na besha ikashi tondu ni go trade online no ra trade internationally ti locally na thege maigwa forex ri ma besha yo hora ni ma nego cejania besha no it's different na bureau isi wona ga town yo hale wa dio kona forex bureau forex ni yuga go horo wa go cejania besha foreign exchange yo no itago forex go cejania besha ru ha githomo ya forex trading ri nego trade na besha oga trade na besha na jirari guhere sasa ribie wega une mundu to biriri Bernard sasa ribie kile kigituma mundu oyebie sheke forex hado hako dikogora mugunda ni choice yo mekaga forex wabagiriria guthondeka besha hau waiga besha ya ku platform ya forex na wabia go trade wabia guthondeka besha hau na faida yaku kabia kumiona hau mugunda no ugure weterere hakagera fara hau nigetha mugunda ucio ugie value ano weterere miaka 3 ona miaka 4 nituka wagura mugunda wa milioni 1 nigetha mugunda ucio ugendia milioni 3 ukwetera kahinda kaigana atia no weterere na miaka 2 forex ugeiga milioni 1 wabia gutrade milioni 1 milioni 1 wabia guthondeka 20% per month icio be ashigana ndio magana meri ukirikia mwakari behisho cia kuni uthondekete ni cithondekete maita matatu mugunda no ugatwika maita meri ka maita matatu thutha miaka na kada 5 riu were ni hogenda ndani kunyita hemudo rajoria atiriri ndina ngirigana rimwe toria mugeni witu kana no acenjie wira oyo kana no acenjie wira oyo jitagwo kim uka wa kuma kule kudito githura 45 ngirigana rimwe ni agutrade ogoni agutrade no godo ya bioke athome ogodo ni abe athome nigetha amenye gutrade
biacara ici mundu kwenda thome ndukaingira gweta kirimo no nginya gutire rutathomagirwo ona hau ikaire wambire guthie thukuru niguo niguo tiguo ona ndi uria njikaenda mbire guthie thukuru nigetha ndi umenye thukuru na nyiko thukuru itu mwe twina campus Kiaba na twina campus Nairobi Kiaba ru muguga muguga na twina campus Nairobi aria hetagwo Pioneer House Moi Avenue 5th floor room 505 ugethia ho ni ukorari mwitu na ni uguthoma na ni mweri umwe crash program iyo ni amuru enda guthoma etirindagire mwenyewe muci ino ya meri 3 ni mundu rathoma etirindagire no eteire no hage chance ya wira na nyabe ducoke thutha hanini kabuni ciroka kana iria kwambia ku establishwo thini wa watho wa CMA mundu ro kwathomete forex na tho hihi athomere institution ito tono ithu institution ya guthomithia forex ni akanidwo gweka kigerio international gitagwo ACI akigerio giki international gitagwo ACI curriculum itu it's even more advanced okira ACI no ni ugeka kana ni ukahituka tondu kindu kimwe kwandikwo ni getho trade ni ukanidwo ko na certificate iyo ya ACI kire kia mwisho na nito prepare thegio kire kia mwisho ni mundu gitoza Karemaina rĩrĩa mugenisho ta njũrĩria kana uria reducing balance eminaga tondu ndio na gatabengi ciikaga uguo reducing balance ni kuga atia reducing balance to shop ya kiria wigite mbeca iria wigite ri iyo rathondeka ri technically dire very conversant technically traditional maundu ma vengi reducing balance ni area vengi forex do he nyamu ciitagwo candlesticks ya wabatana wikuruka icio ni cikugandaga uguo ni kugaidaga haya Mainanga ngariga never made horo wa forex no ni arani dikodera mothomo make na ni muheraga refresher course no ke refresher course no gukaigire athome mweri ucio mwe iyo crash program na ni ko mu refresh wothe uri arenda Kama ndio atakuigirira kindu kwa forex ni muno ndoroge horia Kamau muno ihenya itheri ona kana athome kabone guthoma by the way reke ngwire forex thoma gwo nginya ati ukorwo wi ndagitari no thome forex ona mutangathi ugwe mutangathi no thome forex ona wi lawyer no thome forex o ni undu wa kando ngikaga ona hwaini no ikare thi hau mutumia gikurugira ukahingura laptop yaku ugatrade ugathondeka dola cia 50 mai mangi mamekuhagiritwo kaiga kanyama gatumano ona no gatumano tondu no wi hau ndo ikaire thiri no thondeka dola cia kuigana rimwe ona 50 depending na mbeca iria wina cio ki platform koguo ndiri na restriction no tondu ta rutha icio ngikorwo gwaku uthirira kioski haria gate-ini na mama gatindaga hau na woka hoina kiruga ngimari ni wendo uthi hau na wenda ngicukari forex no gwihana no ugakoragwo wi wira no thini wa laptop yaku wina biacara ngiraruta MT4 software yo ni kugura mundu aguraga iyo MT4 wa nio makuheaga magakuhe laptop ine yaku brokerage firm yo nataka mega makuheaga kwendagĩria indo cio very good nikamenda koyaga kanyamu rubakoya kanyamu kanite na yogathondeka kafaida kile wathondeka makoya kindu kinini tondu endo ikona yaku tondu ndugithia ati uge marigiti ni kwaku guothe ni mundu gapusho ni kanini kama yori yakeria riu nyenda maundu ta maya handu kuigirira na igacoka riu uhoro to niguo ujakaga reke mwiroreri umwe kana eri hau uria kiria maroria na njira SMS ni ndi wasarithira na ciringi 100 no ndeithike kuyojereria ucio kana thie na mbere na mathomo ucio mwere abe athome arikie form 4 ndagatuike distracted ona ciana ciakwa to ni citirendaga na forex ile ndarekire marikie cukuru tondu mwana angambia kuona mbeca githomo ni rigwika atia ni agutiga na no encourage ona ciana mena ciana masaudi the holiday ciana ndona thikũ ici matinda thimũ-inĩ na laptop-inĩ ndoka tumuthomithie MT4 yo kwa ndo gutira thimu-inĩ makiona mbica cia wathoni marute biacara ni ndaruta biacara we mucaidu muigire ndora igana rimwe hau andu hatinda ri uguo mwikire internet nyumba atindage nayo na ndio rigwa woka hoine akwa ndondekire ndora 30 ndejo muno na ndora 30 ne ke ciringi cigangi icio ngiri 3 njaga mwana agithondeka ngiri 3 na ile tamatatu ni akarehera fithi ni ndakarehera fithi agethi university ni wageithia ni kathini yaku igitwo riri ciro wa makifia ito makifia nageithika ciro ekure nyahururu haya nino nyende guthoma na ndi Mombatha no ngunike njitagwo Wanjiku
no akunike Mombasa no sio to agukio guku agithome no very soon nituko develop online classes mundu agathoma giro hari ari online class nituko develop we are working at it right now na nini tu muthomithage uhoro wa forex huko Kenya rĩithio tutungiuga fully established ona utika kũrĩa mathomithagia hanini ora mũndũ rĩa ũgwĩtagwo wake akwĩre ndĩhatĩndũ kanini gũthomithie no ithuĩ tũrathomithia officially tũgakũhe certificate na mabuku mau ndakwĩra main print mothe very soon nĩ ũrĩa ũkaga woka tũgakũhe mabuku mothe matandatũ ũgathiĩ na mbere na gũthoma. Asante sana bwana Njuguna ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ndathomo kaũndũ kama ndĩrongorĩa atĩrĩrĩ tondũ mũndũ mũtinakirehe mũini-rĩ nĩ wega mũkĩrĩkia mũtĩrie rũmwe rwa Ngogoyo na gavana no nĩ mũndũ ũtũirwo ngwa kogi kũrĩa Kosovo na ndanuganĩrwo rĩkwe kwenda rĩu thĩna nĩ rĩrĩ tũtirĩ na inanda tũtirĩ na citagwo atĩa ici cia kũhũra wĩri wa marebe ahũraga tũtirĩ na piano rĩu ona kũgeria kũina irũngũ-rĩ nĩ tũgũkũnogia tondũ tũtirĩ na indo icio tondũ ta rĩu nĩwona nini ningĩhũra ngita nawe ũhũre marebe nake mũthuri ti Njuguna oe microphone tũkĩre hamwe rĩu mũini nĩ agoka tũkia no harĩa hĩngĩcekire o hanini koguo mũtikamake irũngũ rwĩmbo rũcio rwĩkuo Ngogoyo ndikũina ndiĩhota niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na gũtwĩra karibu sana na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa wagĩtũnyita na ũgĩikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Ngai endacemania mũthenya wa rũciũ o haha gĩa na wĩrore mwega wa tabarĩra itũ tũgarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro TV. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV gũkũ maũndũ nĩ maingĩ mangĩgũteithia ta gĩthomo kĩu twathoma kĩgiĩ ũhoro wa kuonjorithia kana wonjoria wa mbeca. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rika rĩakwa rĩtĩkĩre gũcoka Pampa.